Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana, tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrutani ũrĩa tũkoretwo naguo kiumia gĩkĩ. Kiumia gĩkĩ tũreruta ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Ngai ahotanagĩra ciana ciake. Nĩ kũrĩ rĩtwa rĩa Kĩhibirania rĩhũthagĩrwo gwĩta Ngai rĩtagwo Jehova Nisi, na rĩtwa rĩu tũgĩtaũra na njĩra nguhĩ nĩ Ngai ũrĩa ũkoragwo arĩ bendera itũ ya ũhotani. Rĩtwa rĩu rĩahũthĩrirwo nĩ Musa rĩrĩa arũire na andũ metagwo Amaleki marĩ werũ-inĩ makiuma Misiri marorete bũrũri wa Kanani. Rĩrĩa marĩ ahũthũ, matiarĩ hinya, ona matiarĩ ũgĩ, tondũ andũ aya matierutĩte ũhoro wa kũrũa mbara. Na rĩrĩa matharĩkĩirwo nĩ Amaleki, Ngai nĩendire kuonia Musa, niĩ ndĩ Jehova Nisi. Nĩendire kuonia Musa atĩ ũhotani waku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndumanaga na training yaku, ndumanaga na skill iria wĩ nacio, ndumanaga na ũrĩa wanageria maũndũ. Ũhotani wa mũtũrĩre and especially mbara iria tũrũaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ciumanaga na Ngai. Na rĩrĩa Musa onire ũrĩa Ngai ahotanĩra ciana cia Isiraeli, na ũrĩa ekaga nĩ atĩ no kuoya oyaga moko na igũrũ akahoya, rĩrĩa eta Ngai akamahotanĩra, rĩrĩa moko make me igũrũ Ngai akamahotanĩra, anoga makahotwo. Ngai nĩ amenyire ti itherũ ũhotani wa mbara ndumaga kũrĩ indo iria tũkoragwo nacio cia matharaita, ndumanaga na hiũ cia njora kana mbarathi cia ita. Ũhotani wa mbara umanaga na Ngai. Na maandĩko magatwĩra atĩ Musa no kĩgongona akire, agĩgĩta Jehova Nisi, akiuga Jehova nĩwe bendera itũ ya ũhotani. Agĩcoka akiuga atĩ moko mambararirio kũrĩ Ngai na Ngai akĩrehe ũhotani. Ngai angĩrotũteithia atĩ mbara iria tũrarũa thĩinĩ wa mũtũrĩre tũmenye secret ya ũhotani no kwambararia moko maitũ kũrĩ Ngai, nake Ngai agatũhotanĩra. Na ira nĩ tũronire atĩ no tũkorwo na maũndũ maingĩ mũno matũkagĩrĩra, ona kwana kinya handũ ũkagĩa kĩũndũ gĩgakũhahũra, ũkona gĩkĩ nĩ kĩanina, hihi nĩ kĩũndũ gĩgagũkĩrĩra gĩstomu kĩnene mũno, ũgakinya handũ ũkona niĩ nĩ gũthira ndathira, no Ngai thĩinĩ wa tha ciake agatũma survive. Mũthĩ ũkĩririkana hĩndĩ warwarĩte na nĩwona ta ũgũthiĩ, wereke ngwĩre ũmũthĩ wĩ muoyo, nĩ wasurvivire corona, gũgĩũka maũndũ maingĩ mũno, ũkahĩtũkĩra mũtino, Ngai agakorwo arĩ hamwe nawe, ũkahĩtũkĩra kĩũndũ ũkona mwathani nĩ ndathira, Ngai agagũthara. Tondũ nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ kũrĩ na Ngai wĩtagwo Jehova Nisi, kana Ngai ũhotanagĩra mĩtũrĩre ya ciana ciake. Ũmũthĩ ndĩrona ndĩrenda tũrore tuone atĩrĩrĩ, to nginya ũkorwo wĩna qualities iria cikoragwo cikĩendekana atĩ nĩgetha ũhotane. Ngai nĩ ahotanagĩra andũ ona matarĩ na qualities. Nĩ harĩ maandĩko marathimaga ngoro yakwa mũno, makoragwo thĩinĩ ibuku rĩa Kohelethu. Kohelethu no rĩtagwo mũhunjia, na gĩthũngũ rĩtagwo Ecclesiasticus. Ndũkamake ũrĩa ndĩrarĩgweta. Ũngĩthoma ibuku rĩu mũrango wa 9 mũraini wa 11, maandĩko macio nĩ marathimaga ngoro yakwa, tondũ maugaga atĩrĩrĩ, nĩ nyonete ũndũ ũngĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa, akĩrĩ kuo rĩ na niĩ na no kuo ndĩ, atĩ andũ arĩa marĩ ihenya tio mahotanaga ihenya-inĩ, na arĩa marĩ hinya tio mahotanaga mbara-inĩ, na arĩa ogĩ tio monaga irio, ona arĩa moĩ maũndũ mũno tio magĩaga na ũtonga, ona kana andũ arĩa ogĩ makaheo gĩtĩo. No rĩrĩ, ihinda na mweke nĩcio nĩ cia andũ othe, kana ciumaga kũrĩ Ngai. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratũririkania atĩ no wĩrore handũ na wageria kwĩgerekania na andũ arĩa marĩ ho, we ũkeeheria thĩinĩ wa meciria maku, ũkeeheria, ũkeĩta kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ underdog, ũkona haha ndingĩka atĩa, ũyũ wĩra ũyũ wĩra ndingĩona, ĩno relationship ndingĩona, andũ arĩa ndĩrarelate nao nĩ a kĩrathi kĩngĩ, nĩ andũ arĩa ngoragwo nao no ngari matwaraga, niĩ ndĩ magũrũ. Ĩ wageria gwĩ compare, niĩ nyumĩte kũndũ kũna, aya maumĩte kũndũ kũna. No kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũhotani ndumanaga na skills, ndumanaga na experience, ndumanaga na ũmenyi wa maũndũ ũrĩa twĩ naguo. Nĩ kũrĩ andũ mena certificate nyingĩ mũno na nĩ marararĩra. Kiugo kĩa Ngai gĩgatũririkania atĩ ũhotani wa mbara umaga kũrĩ Ngai, ũhotani wa ihenya rĩa mũtũrĩre umaga kũrĩ Ngai, ti kũgeria gwitũ, my brother na my sister. Na reke ngwĩre, nĩ nyandĩkanaga na rĩmwe ndarora andũ arĩa marandehere certificate, ũkona amwe nĩ athomu kinya niĩ kuongera, na ũgakinya handũ ũkoria mwathani, why me? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, reke ngwĩre, ũhotani thĩinĩ wa mũtũrĩre ndumanaga na certificate, ndumanaga na kĩ, na nĩ tũronire mũthenya ũngĩ ndumanaga na andũ arĩa ũĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ maugaga atĩ gũkũ gũtira kũramakania nũ ũĩ. Aca, ũhotani wa mũtũrĩre, my brother, my sister, umanaga na Ngai. Nĩ Ngai ũheaga andũ ũhotani. Etagwo bendera ya ũhotani, nĩwe ũrũaga mbara na agatũhotanĩra. Niĩ nĩ nyendete kwĩrorera mũbira mũno. Ĩĩ, ona ndĩrĩ timu, no ndigũkwĩra ĩtagwo atĩa. Na rĩrĩa ndĩrarora mũbira ũcio, reke ngwĩre nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia mũno, especially rĩrĩa yothe ndĩrarora mũbira. Nĩ kũrĩ kĩndũ metaga ball possession, kana nĩ andũ arĩa mena mũbira, nĩ andũ arĩkũ mena mũbira gwa kahinda karĩa karaihu. Na ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ timu imwe ikoragwo na low ball possession nĩ ikinyaga handũ na ikahotana mũbira ũcio. Ĩĩ, matirona mũbira maita maingĩ, no magakinya handũ na makahotana, magakinya handũ magatuĩka nĩo mawini, magascore. Ndĩrenda gũkwĩra atĩa? No ũkorwo wĩna low ball possession. Low ball possession yũkaga atĩa? We ndwakĩgĩire training iria arĩa angĩ mũkoragwo nao marĩ nacio, ndwathomeire cukuru ĩrĩa mathomagĩra, ii cukuru ĩrĩa ĩgwetagwo, we wathiaga cukuru anga iria ciĩtagwo polling station. Wageria gwĩ compare, ũkona ndũrĩ na mweke. No reke ngwĩre, my brother na my sister, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ ũhotani ndumanaga na kĩ? Ndumanaga na ũrĩa mũndũ ena hinya. Ona ihenya rĩticindanagwo nĩ arĩa ateng'eri mũno, nĩ Ngai ũheanaga kamweke, nĩguo maandĩko maratwĩra. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ndũke write off, ndũkeyeherie uge aca, rĩrĩ ti rĩakwa, uge aca, acio ndarora kĩrathi kĩao, niĩ ndirĩ wa kĩrathi kĩu. Ũkauga atĩ ndacũthĩrĩria indo iria menacio hau, ndingĩ qualify. Ngai nĩ aratwĩra to try. Maita maingĩ nĩ to try kinya rĩrĩa tũrona tũtarĩ na experience. Nĩ harĩ brother wangenagia mũno, ũcio ndagĩthomete ũguo mũno, no nĩ akinyire handũ na akĩona wĩra wa advertise ngathĩti-inĩ. Na nĩndĩraririkana akĩra several brothers, "Wĩra ũyũ," tondũ kwarĩ ciarĩ position igĩrĩ ciandĩkanaga, "wĩra ũyũ nĩ wakwa na another brother of mine." Akĩhoya, na reke ngwĩre, nĩ athire interview even though arĩ an underdog, kana angĩarorirwo ndarĩ na qualification. Na reke ngwĩre, my brother na my sister, niĩ nĩ wĩra ũcio na mũndũ ũrĩa ũngĩ wandĩkirwo arĩ another brother, rĩu matu mahunjagia hamwe, kana nĩ andũ marĩ ndũgũ mũno. Ndĩrenda kuga atĩa, my brother na my sister? Ndũke write yourself off atĩ wacũthĩrĩria mũndũ ũcio ũhana ũyũ, ndingĩmũ approach, na nĩ ũrenda kũhika kana kũhikania. Aca, ihenya rĩtihotanagwo nĩ arĩa mena ihenya mũno. Ona ũhotani ndumanaga nĩ arĩa karau, arĩa mena mbara. Ũhotani umaga kũrĩ Jehova Nisi, bendera itũ ya ũhotani. Na nĩkĩo no nyende gũkwĩra, wagĩa na opportunity, mĩgerie. Ingĩra wabici ũcio, ciũrie wĩra karĩ ciarĩkũ. Okorwo nĩ macukuru ũrethera ciana ciaku, thiĩ cukuru ĩrĩa ũteciragia no mathiĩ, tondũ reke ngwĩre, nĩ kũrĩ Ngai ũhingũragĩra ciana ciake mĩrango as long as they are willing to try. Angĩkorwo nĩ wĩharĩirie kuoya ihinya rĩa kũgeria, Ngai nĩ gũkũhe ũhotani. Ndũke write yourself off, tondũ ũhotani wa mũtũrĩre umaga kũrĩ Ngai. Na nĩkĩo tũraria ũhoro wa Jehova Nisi, bendera itũ ya ũhotani. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ ihenya rĩtihotanagwo nĩ arĩa ateng'eri mũno. Watũririkania atĩ ti hingo ciothe andũ arĩa karau, arĩa moĩ kũrũa, mahotanaga mbara, no we nĩ ũheanaga opportunity. Na no ndirikane my brother na my sister arĩa mararora, marora situation ciao makona matirĩ na chance, marora position iria irendekana, makona matirĩ na chance. No hoe ũmahe courage ya kũgeria, no hoe ũmahe courage ya kwambia, no hoe ũmahe courage, Mwathani mwega, ya kwambĩrĩria, tondũ rĩrĩa mambĩrĩria, we wĩ Ngai ũrehaga ũhotani na ũkahe ciana ciaku ũhotani. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ marutaga ũira ũrĩa wamahotanĩire, onokorwo matiarĩ na certificate icio, onokorwo matiarĩ na experience icio, no nĩ marĩ na ngoro ya kũmenya na nĩ marĩ na ngoro ya kũgeria. Kĩhe my brother na my sister the spirit to get started, na nĩgetha mone ũhotani waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. We wĩtagwo Jehova Nisi, bendera itũ ya ũhotani. Nĩ tũrahoya atĩ nĩ bendera yaku ya ũhotani nĩ tũkũmĩambararia kũrĩa guothe tũrĩthiaga, tondũ wĩ Ngai ũtũhotanagĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Bendera yaku ya ũhotani tũkũmĩambararia mawĩra-inĩ maitũ, bamĩrĩ-inĩ citũ, biacara-inĩ citũ, motungata-inĩ maitũ na maũndũ marĩa twĩkaga. No nĩguo tũĩ atĩ thĩinĩ wa maũndũ mothe ma mũtũrĩre, ithuĩ gũtoria tũrĩ atoria na makĩria ya atoria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũhoya na twetĩkia, amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Samian Logai, Ngai akũrathime na gwĩke wega mwĩna Karathi Halon, mwĩ kĩrathimo. Yes, guka PC, nĩ ndakuona, my brother. Ngai agwĩke wega na nĩ thengio mũno onawe nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ na nĩ ũndũ wa message yaku. Karathi Harũni araiga ũhotani. Umaga kũrĩ Ngai. Amen. Ũhotani wa mũtũrĩre, maũndũ marĩa mothe tũrahĩtũkĩra umanaga kũrĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũtindie thayũ, mwĩ kĩrathimo na mwĩ andũ nyendete. Nĩ thengio nĩ kũnyitanĩra hamwe nani. Asante sana, thank you.